ndenda ũrathĩre kĩũndũ kĩu akorwo nĩ ngene kĩũndũ gĩgũkĩte gĩkaingĩrĩra ciana ciaku maitũ kana awa wewe harĩa ũrĩ tiga gũkira koguo rathĩra ciana icio uge inyuĩ mũtikoragwo nĩ nyamũ ĩno inyuĩ mũgatũma atĩ mũciĩ wakwa ũkagĩa na riri na igweta agĩkorwo nĩ kũrwara ũtaraigua mwĩrĩ wega rathĩra mwĩrĩ ũcio waku uge nĩ tondũ wa mĩtũnda ya Jesũ nĩ honete na ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo ng'anage mawĩko ma Jehova agĩkorwo nĩ kawĩra gaku karathirĩrĩkĩra uga moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia nĩ gĩtheremaga rũcinĩ rwega ngũmĩrĩria ngwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũico na gũtirĩ yuraga na ndĩkie wĩyũmĩrĩrie wĩyũmioro ũguo ta kahuno ka ndengũ ũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũkoragwo niwe mwene thĩ ĩno na igũrũ na mabũrũri marĩa nginya me ma Rũraya kũu nĩ gwake fedha na thahabu nĩ ciake ona kĩndũ gĩgwĩtwo ndegwa kana ng'ombe thĩinĩ wa irima 1,000 icio wonaga ikiũrũra mbogo nĩ cia Ngai na Ngai angĩciria tu agũtũngie rũcinĩ rwa ũmũthĩ no a convert ndegwa ciganona ituĩke kang'otore koguo ndũkagĩe na wasiwasi ndũgekĩre ngoro matangari reke ngoro yaku ikare smart ũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai oyanaga na nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ rũcinĩ rwega ndĩna mũthuri wĩ haha moimĩte o kũrĩa Nyahururu na mũthuri kwĩrĩ mwega wĩtagwo njĩtagwo Joseph Theuri wa Mwanja Joseph Theuri wa Mwanja haya ũcio ũngĩ nake etagwo atĩ ũcio mwĩ nake tagwo Catherine Wangari Catherine mumĩte kũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyahururu itũũra-inĩ rĩa Chamata Faith Chamata aya ũyũ mũka gwetha etagwo atĩa etagwo Francis Gachuru Mwanja Gachuru wa Mwanja orire mweri 28 December 2023 nĩ wagũciarwo rĩ 1966 Catherine mũndũ gwĩtwo Francis no harĩwe mũthuri wakwa nĩ mũthuri waku orire hĩndĩ ĩyo twaika 2023 orire itũũra rĩrĩkũ ya Maguo Estate kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyahururu rĩu rĩ nĩ arĩ na wathe o wothe wa meciria aca nĩ anyuaga ndogũgio kũpindukia ĩyo nĩ anyuaga agakĩria njano nĩ anyuaga reke tuge no akĩnyuaga nyamũ rĩu rĩ tũtigũkiuga atĩ andũ arĩa makĩnyuaga nĩo makĩũraga ta rĩu no hakĩrĩ ciana ciuma haha cikĩũrĩte cio tigũkĩnyua makĩnyuĩte kũũra ũkoragwo wĩ mũtino rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Francis Gachuru na mũndũ nake ũgwĩtwo FG kana Francis Gachuri nĩ wa banana agaithĩke mũno Francis Gachuri akoragwo wabici-inĩ ya deputy president Francis Gachuri ũgaithĩka mũno Gachuri nĩ mũndũ wa mohoro is a seasoned journalist agaithĩka mũno rĩu rĩ no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ti Gachuri tũretha mũndũ gwĩtwo Gachuru wa Mwanja na ũyũ no mũkũrũ no wa 1966 rĩu na akĩũrĩire o mwena ũcio na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩonekana nĩguo ore nĩkĩĩ gwathire mũndũ gwĩtwo Wangari mũthenya ũcio orire ta wiki ĩmwe nĩakoretwo kwari na kairĩtu gekĩte standard 8 kanyu gaitũ na nĩ karĩ kaingĩre form 1 gũgĩkinya atĩ rĩu form 1 admission nĩ cianjia gũkorwo tũkĩrora thimũ-inĩ niĩ rĩrĩa twarorire tũgĩkoretwo cukuru na kũu Ng'ariwa ngĩmwĩra handũ ha cukuru ĩyo rĩ reke tũrore cukuru ĩrĩ o haha hakuhĩ ĩtagwo Ndũrũri agĩkĩnjĩra Ndũrũri ndangiuma marũa na agĩthiĩ rĩu ũroiga ndangiuma marũa nĩ baba ũcio Francis na agĩthiĩ Ndũrũri
Agĩũka hwaĩ-inĩ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩerwo marũa agĩre na agĩre na 5,000 cia gwĩkomĩti. Akĩnjĩra nawe tondũ rũciũ nĩ arenda gũthiĩ Narok-rĩ, nĩ agathiĩ rũcinĩ andutire mbeca twaigĩte handũ anjikĩrie niĩ ngĩre marũa ngĩgũraga tũindo tũu tũngĩ. Rĩu kuma ndagĩka ĩyo rĩrĩa athire-rĩ, twaririo rita rĩmwe, twaririo maita ta merĩ, akĩnjĩra we reke nĩngũgũikĩria, reke hanini. Rĩa mũico harĩa ndacokire kũhũrĩra thimũ-rĩ, ĩkorwo ĩrĩ mũteja kinya ũmũthĩ ũyũ. Mbeca nĩ aruta? Mbeca thutha ũcio tondũ nĩtwathire kũrora-rĩ, ndarutire, no nĩ arĩkĩtie gũkorwo acirutĩte 2023 ĩyo yothe gũtirĩ kĩndũ kwarĩ. Koguo na mũthenya ũcio ndarĩ kĩndũ arutire. Koguo na njĩra nguhĩ-rĩ, mũgĩthiĩ agĩre mbia-rĩ, gũtiarĩ. Koguo mũkĩrana thiĩ ũgĩre tũbeca tũrĩa nĩ ũndũ wa mwana. Tũbeca nĩ arutĩte? Nĩ arutĩte. Koguo na agĩkiuga rĩu athiĩ kũgĩra tũbeca-rĩ, hatirĩ? Hatiarĩ. Na nĩ amenyaga? We nĩ amenyaga. Rĩu niĩ ndeciria atĩrĩrĩ, na kũringana na tũmeciria tũtũ twakwa, mũndũ-rĩ nĩ kũhaũka haũkire akĩmenya andũ haha-rĩ nĩ hĩtĩtie, na kĩndũ kĩrĩa ngwĩka-rĩ nyambe nyumagare hanini wakamũiria kũrĩhorera. Ciarĩ mbia ta cigana ũguo? Ciarĩ 200,000. Icio nĩ mbia cia kĩrĩ nyingĩ. No kũiga mwakĩiga kana nĩ kĩndũ mwendetie? Nĩ mũirĩtu okĩte akarehe. Mũgĩciga? We, okay. Mĩciĩ nĩ ĩragwo mĩciĩ nĩ ndogo. Na rĩu-rĩ, ningĩ mwana ndangĩkiuma mbia. Mũthuri ũyũ ndakiuma. Na korwo nĩ aratũigua harĩa rĩrĩ, gũtirĩ hĩtĩa rĩtanagĩrwo. Na koguo angĩkorwo nĩ aratũigua Gacuru, harĩa ũrĩ, andũ nĩ methaga mbia. Tondũ rĩu nona thaa ici andũ aya handũ ha mangĩkindĩririe mũciĩ meka maũndũ mangĩ, rĩu moroka gũgwetha. Rĩu koguo nĩ hathara maita merĩ. Koguo kaba tũkorwo na hathara ĩmwe tu. Nĩ nĩguo ndĩreka mathabu. Tũkorwo na hathara ya mbeca icio 200,000 nĩ ciagĩthire, na tũkorwo twĩna Gacuru, na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ. Kana inyuĩ mũngĩkiuga atĩa? Nĩguo. Ndacira wega ta mũthuri. Koguo mũndũ gwĩtwo Francis Gachuru Mwanja wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo nĩ tũiga Faith Shamata. Please agĩkorwo nĩ ũratũigua wĩyumĩrie na mbica yake nĩ mũgũkĩte nayo? Mbica nĩ tũikĩrio thĩinĩ, nĩ mũkũneanĩte harĩa? Nĩwe mũthuri mũndũ gwĩtwo Wangari, tarora hau thutha ũnjĩre kana ũcio nĩ mũthuri waku hau thutha. Nĩwe ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Akoragwo arĩ bundi wa thitima wa kwĩyandĩka. Mũndũ gwĩtwo Francis Gachuru Mwanja, we wĩyumĩrie. Ũyũ ti mũthuri mũkũrũ, ũyũ nĩ mũndũ rĩu ũrĩ ona megutha make. Koguo no oke, rĩu oke nĩ atigĩtio mĩaka mĩingĩ. Rĩu we wĩna igana? Niĩ ndĩna 68. Mwĩnake no mũkũrũ? Nĩ mũkũrũ. Ĩĩ ndũgũkĩona no mũndũ mũnini. Ta mũngĩkahũra igana githĩ ndũkuona mũrĩ ona mĩaka mĩingĩ? Tũrĩ na mĩaka mĩingĩ. Iganana. Kana ũrenda gũthiĩ mbere? Ndĩrenda gũthiĩ kana ũrenda gũthiĩ mbere, kana ũrenda kũinũkaga mbere? Ndĩrenda kũinũka mbere. Ndĩrenda gũkinya iganana. Iganana. Tondũ kũndũ kũu gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũĩ ũrĩa gũkorwo gũikaire, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanagĩcoka agĩtwĩra ũrĩa riboti ĩgĩikaire. Rĩu-rĩ, tũgũkiuga Francis Gachuru Mwanja agĩcoke mũciĩ akorwo nĩ aratũigua. Mũndũ gwĩtwo Wangari, tarĩria mũthuri waku mwĩre wĩ gũkũ na nĩ wamweheire? Nĩ wamweheire kana no haritũ? Aria ma, niĩ njugaga mũndũ akaria ma tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Nĩ wahotire kũmuohera? Nĩ ngũmuohera. Na nĩ wega koguo ndũrĩ ũramuohera? Nĩ wega kwaria wĩ mũndũ. Ndiugaga mũndũ atĩ ambĩrĩrie gwĩtua. Koguo no haritũ tondũ rĩu-rĩ, nĩ njũĩ nĩ wake. Rĩu wacokire gwĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ thukuru? Harĩ o mũndũ hai my brother wandeithirie akĩamba akĩingĩra. No brother ĩno yake nake ũyũ twĩ nake-rĩ, nĩ ageragia o ũrĩa wothe angĩhota. Rĩu ũcio nĩ ũcio wa form K?
Ewe form 2. Form 2. Nä day kana nä boarding. Nä boarding. No akũrĩkia. Nĩ akũrĩkia. Ndũkĩarĩrie mũthuri ũyũ. No ko nĩ akĩhĩtirie. Kaba ũkĩaria nĩ wega kuga nĩ ahĩtirie. Francis Gachuru harĩ ũrĩ tũrahoya ũcoke. Nĩ tũrakũbatara na ũngĩcoka ona maũndũ no tũhote gũtwarithia na mbere. Gũtirĩ ũndũ mũritũ tũngĩkorwo tũnyitanĩire. Twakũria ũcoke na nĩgetha ona sister ciaku, brother ciaku ona macoke gũikara marĩ na gĩkeno. Ona twana twaku, ona Helen tarĩu e cukuru, Helen ye cukuru. No mathomo make macokaga mathiĩte ona thĩ. Nĩ ũndũ wa meciria make. Ũguo nĩ twakũria, o harĩa arĩ ũngĩkorwo nĩ ũratuona, wĩtĩkĩre gũcoka. Alright, mũndũ gwĩtwo Francis Gachuru Mwanja wa kuma kũrĩa Fethi ĩrĩa ya kũrĩa Shamata, please coka na mũciĩ. Aya, mũndũ gwĩtwo Joseph. Tamwĩre tu matirĩ maũndũ maingĩ, tamwĩre we coka na mũciĩ. My brother Francis Gachuru, nĩ gũkũhoya ũcoke na mũciĩ, amu we nĩũĩ ithuĩ twatigirwo ta ciana cia ndigwa, maitũ nĩ athire na baba nĩ athire, na rĩu nĩwe hihi tũrateithanagĩrĩria nawe maũndũ-inĩ megiĩ kĩ-family. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa wathire nĩwekire maũndũ hihi matarĩ mega, tondũ nginya thimũ handũ honge athire nacio wacitigire o handũ. Rĩu tũkuga biũ biũ atĩ nĩ tũrakũbatara twĩta na mũrũ wa maitũ ũrĩa ũngĩ na aria maitũ arĩa angĩ na cousins arĩa angĩ na ciana ciaku no irakũbatara atĩ ona twakoma ũguo ona tũkĩhoya nĩ tũkũhoyagĩra biũ harĩa ũrĩ ũcoke ona thutha ũke nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na nĩguo andũ maikare mena thayũ. Family yothe nĩ tũrĩte ĩna kĩeha nĩ ũndũ wa gũtuĩka wathire oro ũguo ndwatwarĩirie atĩa kana atĩa. Tũkũhopu waigua maũndũ maya nĩ ũgũtũhũrĩra thimũ no twĩre tũingĩre tũke naguo tũkũgĩre harĩa ũrĩ na twakuohera marĩa mothe mangĩkorwo mahĩtanire. Hihi mũndũ agwaga gũcokera nĩkuo kũrehaga thĩna, no rĩu tondũ macio nĩ mahanĩkire ũguo ũke na nĩguo tũnyitanĩre twĩ hamwe nawe. Asanti. Mũndũ gwĩtwo Francis Gachuru Mwanja coka na mũciĩ. Rĩu maũndũ andũ nĩ gũsolve masolvaga. Rĩu ithuĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria na tabarĩra ya njanjo nĩ nyendaga kũgweta o rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagio gũkũ ona nduru kae kĩndũ mwĩtĩtio nginya twakinya na gũtirĩ kĩndũ mũgetio ithuĩ twendaga o mahoya tu. Rĩu kambuni ya Media Max nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire ndeto ĩyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengi mũno. Asante. Reke tũgĩe na mũndũ ũngĩ tũmũthece njanjo na inyuĩ mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mũngeithanĩria kũu. Thengi mũno. Maitũ kĩũmĩrĩrie mũno. Rĩu nĩ mũthuri wagĩthire na tũthendi mũndũ ũgwĩtwo Nũngari. Mũthuri agĩgĩthiĩ na tũthendi me hamwe kana nĩ mũthuri wathire na tũthendi Nũngari rĩu ũcio ũrethwo ũkoretwo gwa kĩracio kĩndũ 200 ũguo agĩkĩiguo handũ atĩ magĩkĩrana atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũmaige haha tondũ mwana nĩ arĩgĩthiĩ kĩ thukuru wehe mwana wake rĩoro mũnini kũu. Rĩu mũthuri rĩrĩa akiugire agĩtũmirwo thiĩ ũkĩgĩre cigana ona rĩ ndacokire. Rĩu mũtumia gũthiĩ kũrora rĩu hatiarĩ ona gũtirĩ mũthuri yakwa agĩtokĩruta ciothe gũciaga kĩhũrĩra karohi na athuri nĩ mehũragĩra karohi kwĩ matĩria arĩire wiki amumunyire arĩa nĩ acoke tondũ mwana no wake nĩ acoke. Thoni cia arũme ikoragwo igoti nĩguo tũtikoragwo atĩ gũconoka ta rĩu nĩ ũngĩnyita ngagugia atĩa kĩ ndona twarutirwo kuma tũihĩ gũthambĩra twĩ nũi tau harĩa ndaraca-inĩ ya Makwa no nĩ ndonire irio kũrĩu anga nĩ ndonagio arĩa mathambagĩra ngũgĩ wa mang'u twaimagwo harĩa rũgongo harĩa gĩthĩ-inĩ gĩa Kamonde no harĩa hangoiri bado hau ũguo nduka-inĩ ya Kĩhiro tũgoka tũharũrũke twaimaga rũĩ tũkamba tũkegaragaria rũkũngũ-inĩ twĩna maĩ. Rĩu gũtirĩ ũngĩmenya no andũ menjaga mũndũ amenyekaga nĩ nguo nĩ weũ
tuthiete oguo tugacoka turingite riu ni twetireinire kwaga kumaka riu tutiko thoni ndwina ni ndiranitio nacio nao mathambagira haria riara makaruta nguo no ni ndiendetekira mathiago mamenyagirira muno na he giki kiarumaga andu na thutha giki kiari kinene muno kigi gi nene muno yarumaga andu na thutha no riu tuikarite oguo no ithue uria twekaga no kiundu kia Ngai ni twaikaraga twehumbirite haha mbere ta Adamu oguo tutingitikiria ngio igiukana na guku na nikio tugituire kio koragwo ihindi cia Ngai ihindi cia Ngai niguo kiuga atiriri we mundurume uyu gwitwo Francis Gachuru Mwanja we coka na mucii tia kumaka mbeca no warire na ndukamake we uka na mwana ari waku na mwana no waku na ni cia githirire na mwana ucio waraciirio ari waku ni we hurire ni akire wake mundu ni atokaga no riri wagitonge ndiramwaririo guo yani riri akohe mundu ona wikita kiundu na akona ambe oreri coka na mucii fata utiri utarekagirwo mundu ni acoke ndahirwo ngethi ciaku ni andu akwanyu ndari mathiko makana karia haria mangu haria mangu kuria kwa muthuri witagwo James Ng'ang'a asanti mandu ako mangu agatukuyu majirie kugeithie asanti sana kuria guothe twikoretwo tugithiururuka ndu akioria turagithi niguo aya Ngai arathime andu acio riu ri na muthe we mwega ndi mwega muno wethe thoni ciaku ikoragwo ku ikoragwo igoti bas niguo cikoragwo igoti riu ri we witagwo atia muthe njitagwo Peter Maina Mburu kuma Murang'a Kandara icagi gitagwo Kariua Peter Maina Mburu nake ugitagwo Charity Wanjiru Ndung'u Charity Wanjiru Ndung'u riu ri ndona mwagiuka mwe hamwe riu ri Maina mukire gwika atia guku tukire gucaria mwana witu urite ogwetwo Clinton Mburu Maina orire mweri 20 wetano tuikaraga kuria Githurai etagwo Clinton Mburu Maina na riu ri we Mburu Maina no hariwe Mburu no hariwe Mburu ni mwana wako ni mwana waku haya riu ri nake mutumio we haha ri no hariwe my son ni turora ndararia ni mutumia wako oyo ni yu wife waku ni gwadu moigaga magatukania uguo cieri ni yu wife waku riu ri mwana uyu ni we kihinga ndakana ni wa mbere ni irigithathi poleni sana na Ngai aroki mucokia ona he mutumia uma na marigithathi he kaundu gakoragwo ni mari bara muno especially kwa jagi korwo ni ka boy child Ngai akiriro mwega ni akimareraga mwana uyu urire ku orire Rwesambu ria mwisho ni honekire na uyu ni wa guciarwo ri 2000 October 26 2000 no rire orire mweri 20 mwaka uriku mwaka uyu 2025 ona mundu uracothaga yake 25 24-25 ni aikanitie akona disability riu ri mwana ni ariora ringi ni ariora ringi aya ni muri twana tungi all right uri no waciarirwo na wathe peke yake kana hari ungi wina wathe no ucio na ne Ngai uheanaga na hena gitumi na mwana wa family no murugwetwo Clinton Mburu Maina ni orite na orire arorire o mwaka uyu na orire haria Rwesambu hihi thoko no wonete mwana toyu mwana wina wathe ndangihota ku express tareke tuone mbica yake theini wa screen ya Kameme TV oro riu ni twarurukirio mbica iyo ni mundu ugwitwo ni Cege twarurukirie mbica iyo riu ri mundu gwitwo Maina tariria mundu ungikorwo onete mwana uyu wi atwariria twire kuria ni tukumugira na mbica yake ni we yothe tiguo haya nie njitagwo Peter Maina Mburu ndiraria muthikiriria wa Kameme FM na ngatho na gitio angikorwo onete mwana witu ogwitwo Clinton Mburu Maina ni mwanake muraihu no ti muiru nena thenya
no kiria ekite ni atigitie hanini koguo ni hinya muno kumenya kana mundu ucio ena wathe mutangiaria nake ungimuona haria uri ari ungiona mbica ĩyo ĩ hau no utuhurire thimu kana umutware borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ na nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Aya rĩu ndemeraga atiriri niĩ thimũ yakwa nĩwe mathingĩkĩngoni muona mũndũ ũcio thimũ yakwa ĩ thĩinĩ wa Facebook ya Manyari ĩrigĩtie na 901 nyandĩkĩra nĩngũhota gũkorwo ngĩconnect aciari aya ona mũngĩmũtwara borithi fulani tau nĩ harĩ borithi ĩno ĩgwĩtwo Membli Police Station mũndũ gwĩtwo Madam Jane nĩarega kũnjitĩra mũirĩtu ũrĩa oimĩte Saudi Arabia agathuka mũtwe arokire agĩthũka mũtwe oimĩte gũthũkũma rĩu anduĩka nĩ agĩũkire oro na ndururu na arakĩnjitĩra na niĩ ndĩregĩta andũ ao rĩu aragĩtwarwo kũrĩa na no nyende kũmenya Limuru Rescue Center Limuru Rescue Center inyuĩ mwe a mwena ũcio ĩkoragwo mwena ũrĩkũ nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu na agĩkorwo nĩ kũrĩ no nyende kũmatambũra nĩguo tũhote kũmwa appreciate because they are doing a good job nĩ ngwenda kũmenyithio mũndũ gwĩtwo mũthuri mũrata wakwa wa mwena ũcio nĩ ngwendwo makĩnjĩre aya rĩu rĩ nyina wa mwana ndĩra warĩrie rĩngĩ mũndũ ũngĩkorwo acemanĩtie na mwana ũcio. Njĩtagwo Wanjiru na njikaraga Gĩthũrai kĩa 45 mwana ũcio akwetagwo Mbũrũ na rĩa mũico nĩ kanire na gacati ka white kakona stripes sa black hivi kashati hivi na mũbuto wa grey. Mbũrũ mũngĩcũngana nake no age gwĩciria na wathe no angĩkwarĩria no umenye ena wathe then agikora rĩngĩ ũkĩmũhe gĩa kũrĩa rĩngĩ na no akwĩre mwanaume ni kukanja kwa hivyo no icirie rĩngĩ ni ahũthĩraga kuoguo tondũ rĩngĩ wahota kũmwĩra Mbũrũ kuja nikubaie kitu akwĩre mwanaume ni kukanja rĩngĩ no mũtũngane nake akwĩre ũguo na mũndũ ũngĩkorwo amuonete anaweza kutuletea tu amambie Manyari. Alright, eyo nĩ family ya mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Mbũrũ ne haha na ngwĩraga ũgĩkona mũndũ oro wothe we no mwagĩre bata no harĩ andũ ao kana harĩ aciari ao ũcio nĩ mwana wao na matingĩkũrania mũndũ ũcio na kĩndũ kĩngĩ. Ngarora mwena ũrĩa ngona mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Mbũrũ maithori make magĩithika maithori make na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgiranagia maithori na twahoya twĩ hamwe ta team Janjo twĩtaga team Janjo we ũratũthikĩrĩria we gũkũ Kenya na nja ya Kenya ithuothe twoiga ihoya twoiga atĩ Ngai ateithie mwana ũyũ gwĩtwo Mbũrũ onekane mũgima na Ngai agirie aciari a maithori itiguo nyina wa Mbũrũ yes ithe gũtirĩ Ngai wonaga hitho-inĩ na mwana ũcio githĩ ndũmwendete ta ciana iria ingĩ Nĩ wakwa wa irigithathi. Nĩ tu wakwa wa irigithathi. Ngai agũkĩmũteithia gũgĩũka. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Githĩ tiguo? Rĩu rĩ ndĩrenda ũmenye atĩ he hĩndĩ tũrĩkũngũĩra mwana ũcio onekanĩte. Atĩ mũikaraga Gĩthũrai? Tũikaraga Gĩthũrai 45. All right. Mũngeithanĩrie kũu andũ a Gĩthũrai 45 nĩ tũmwendete mũno na nĩ andũ a magegania na hĩndĩ yothe twahĩtũkĩra hau kameme rĩrĩa twoka nĩ matũnyitaga na ũgeni na njĩra nene mũno na hĩndĩ ya mbere niĩ kũrara Nairobi rĩu atĩ rĩu ũguo kwĩikaria ndokire ngĩheo toro Gĩthũrai gĩa 45 na harĩa mũthigiti-inĩ nĩ andũ metagwo Wanyoro kanda yetagwo Mwangi na Ngai akĩrĩ mwega andũ a Gĩthũrai mũrĩ a bata mũno. Amen. Rĩu mũthiĩ wega mũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ ndutaga KU. Nake mũndũ gwĩtwo wa Maina nake arutaga Gĩkomba mwendagia nguo? We kwa mwena ũrĩkũ wa nguo irĩkũ? Kwa jacket. Niĩ na niĩ ndoka kũigĩra magoti kũu kũrĩa mũtumia twamwĩtaga atĩa wa Njoki na gwa Thuti na angĩ metagwo Masambu na Simba. Andũ a Gĩkomba inyuothe mũgeithĩke. Rĩu na nĩ tũkũhoya mĩaki ĩyo ĩkĩhorere na arĩ mũgĩthũkũme nĩguo githĩ tiguo na acio magĩakagia mwaki rĩ nake Ngai akahũndũra mĩaki ĩyo kwao kamacokerera
Mundu riu mwaka otoroiga Ngai riu aturihirie. Niguo. Aiki atia? Aturihirie. Githete guo. Ndetha muthie wega na Ngai amurathime. Amen. Iju ni ngumwitira mwana. Ngwaragia uguo niguo pressure ya nyina wa Maina yabe ikihorere tondu yuma iguru muno. Riu ndenda mume muthie mwena uria na ni mugutiga details. Na niguo kwagira. Ngai amurathime. Mutikagire na wasiwasi. Na we rathimo. Niguo kwagira. Amen. Right, amen. Riu acio ni aciari a mundu ugwitwo Maina na Boru, sorry. Na ngikorwo ni wonete Boru utwire. Na nä kå rarä na gĩcanjama gĩa kĩeha harĩa gatagatĩ ga Unicity Mall kana harĩa KU na Clearworks ira nĩ haronekire karũĩ-inĩ kau ke hau nĩ kũrarutirwo mũirĩtu kwĩ ndĩ ũkorwo wa mĩaka 23, 24, 25 akuĩrĩ ndiĩ kana nĩ gũkuĩrĩra hau kana nĩ gũka gũikio hau na ararĩ na dreadlocks agĩkorwo nĩ harĩ mũirĩtu wanyu mũrĩte wega mũthiĩ mũrore General Kago mocarĩ nĩkuo aratwarirwo. Felix Kiarie kuma kuria gakå ikandara ũranjĩra wĩ chonjo na ũranjĩra mũndũ ũmwe nĩ akoretwo eiteire gwake nyũmba gakå ikandara poleni sana na gwĩciria maabitha a thirikari nĩ maragĩcugurĩkĩra ũhoro ũcio. Jose ũrĩa ũcoraga aranjĩra kũrĩa Kimbo Matangi nĩ kwega, we are well represented. Asante sana. Tutitiro wega mundu gwitwo Gakunga ni njui wi toro Gakunga anyandikagira kuria riria kuri tondu thaa ici ruraya ni utuku na Gakunga aranjiria kugeithie riu eguku na rokite na family yake yothe nginya mumiatu na atiri undu ungi ni aranjirite kaundu ka muthemba ta ucio na aranjirite na njire no githio geithie madamu iyo ni aje ate ne gukwera icio ingi yanjirire na u riu ri muriega ũhoro wanyu riu ndĩrenda kũmũnyita ũgeni gũkũ kwa Njanjo na ĩno nĩyo session ya Kameme ĩrĩa mũigua ĩ ngumo ti Kameme githĩ mũtuĩke ngumo ndeto ciothe irugagĩrwo handũ harĩkũ na inyuĩ mũkagĩa na mweke wa gũgĩũka thũ mũtikĩrehetwo nĩ mwago no maũndũ mothe Ngai nĩ agwacithagia. Rĩu rĩ we wĩtagwo Kenneth Kinyanjui Muhia. Ndĩrenda kuhĩrĩrie rĩu ũgucie gati ũguo Kenneth ĩni na renda warie rĩu urute mũgambo mũndũ gwĩtwo Kenneth Kinyanjui Muhia. Kinyanjui Muhia aya nake ũyũ ũngĩ etagwo Peter Kamoiro Njoroge. Peter Kamoiro Njoroge. Mutaraini atia? Nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata waku? Nĩ kũndehe andehire. Rĩu rĩ we nĩwe mwene ũhoro kwanyu nĩkũ? Njarĩirwo Gatundu gatũra kanini gegwĩtwo Mũthũrũmbĩ. Mũthũrũmbĩ koguo wa Gatundu South. Rĩu rĩ woka gwetha ũ? Ndoka gwetha baba. Orire rĩ? Orire 31st. Egwĩtwo ũ? Joseph Muhia Ndung'u. Joseph Muhia. Na rĩu rĩ orire 31st mweri ũrĩkũ? Mweri ũcio ũrathirire. Koguo mwaka wa 2025. Nĩ wa gũciarwo rĩ? 1967. 1967. Are you sure? Ndĩrona karĩ guo. Rĩu rĩ tũretha mũndũ ũgwĩtwo Joseph Muhia Ndung'u wa gũciarwo 1967 arorire mwaka ũyũ. Wewe wa gũciarwo rĩ nĩwe first born? Niĩ nĩ niĩ last born. Last born. Wewe wa gũciarwo rĩ? 1988. 1980. First born nĩ warĩ?
First born na wake do 1983 kana 4. 1983-84 na korwo niguo riu ri ujirire muthe orire mutwarite mamu wanyu thibitari orire ku orire Aga Khan hospital ni mwathie mamu mukuru ni arwara mwamuoya mwoka thibitari riu orire gacagaca-ini iyo twanjitie kuria German Hospital tukihurwo mbica twarikia kuhurwo mbica ri imwe kiaga gwituika no tumioneire Aga Khan Hospital mugikiharuruka tukiharuruka nginya kuo na tukiingiria mukuru akahurwo mbica baba twamutigire hau nja gucoka ndiacokire kumuona ngirwo baba umire ni aumire baba ni arari na uhoro wigie gutegeteranio memory loss ni tarate ni arateaga na uhoro cio wambiriirie ri reke tuge ni ndikarite muno nake tongoragwo guku taoni no nderagwo ni mami ni ekuriganirwo hanini kogo kambirie tari kaundu kanini ni mucio wetagwo dementia ikoragwo mundu ucio ikoragwo no mental illness ikoragwo ni memory irathi igithiraga na mundu ucio akoragwo normal na akoragwo sawa no ni athiaga agate memory na tukuhoya Ngai ateithie muthuri ucio hari ari mundu gwitwo Joseph Muhia Ndung'u onekane ko ni wonete muthuri ta ucio no nyende twaririe na bicio ni ngwenda ikirwo thiini wa screen ya Kameme TV atogacokeria Media Max ngatho our CEO mundu gwitwo Ken Ngaruya ni undu wa gutuhotithia gukorwo tabarire no igithie both on radio and TV live tondu kaundu gaka riu ni gateithagia muno tano ne haya ndenda turore haria thutha mundu gwitwo ucio ni wavanyu no baba all right na ni riu undu ucio chalo riu onawe ukiri ho nawe to gucokeria ngatho tondu nawe ndeto eno ne hota igakinya na ya kinya ya andu uhoro wigie kuona ni mahota ku relate mundu ucio no tukiambiria janjo twambiririe ita na TV no riu ni ukite riu ikagia riu koguo igituika mo bigger na ni njui bicio ni gukinyira andu aige muno agiko ni monete muthuri ta ucio na uriirio ha Aga Khan agiko area no ya Aga Khan mwena Parklands na mieneo ya guthii uguo nginya UNEP mwena ugucoka na Ngara Nairobi guku city center Thika Road Limuru Road hagikorwo he mundu wonete muthuri uretwo Joseph Muhia Ndung'u please oyo niwe turetha he kaundu kwendaga kugweta ni ngwenda kuga atiriri mbica iria akugite ri cionekire haria Lumumba Drive mbica iria mami yahuritwo ri cionekire irio ni cionekire hau Lumumba Drive na baba ungimuona iria ni mbica munini riu ni mukurakuru no ni ari njaromi nene all right na mieneo ya Lumumba Drive ni mwena ucio wa Roysambu aiko mieneo ya 44 Kisarani aiko kama kuna mzee kama huu ambaye mmeona please wasiliana nasi gatumamo gabocio kuri andu othe aria maigua Gikuyu na aria mataigua rũthiomi rũrũ waweze kuwasiliana na sisi kama mmempata huyu mzee Joseph Muhia Ndung'u. Aya tondu kuratuika mbica iria akuite cionekire mwena ucio wa Lumumba Drive andu wa Lumumba Drive mwena ucio wothe Kasarani Zimmerman guothe uguo 44 45 guothe please no mujere ndenda waririe just an appeal kwe mundu ungikorwo nete baba wanyu atwaririe ni no hoe mundu wothe angiona muthuri ucio no atwaririe na namba ndimahe namba tukamanengere guthumburwo muno ni conmen riu nie kitu kia mere nie yakwa ni ngora undu maikeirie hau nie riu matingikoni mere majaririe
no mwarĩrie mũthuri ũgwĩtwo Mr. Nyarĩ na namba yake na twamuona tũgũcokia ngatho. All right. Na tukahoera family ya mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui nĩ tondũ rĩu naigua mũkũrũ nĩ kũrwara mũrwaru. Rĩu ningĩ nakĩo magĩthondeka mũkũrũ nake ũyũ nĩ ora. Ndiũ kana nĩ orona kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio. No gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Maũndũ mothe nĩ akoragwo. Maũndũ mothe nĩ amoĩ. Na nĩo gĩtũmi. Na nĩo gĩtũmi rĩrĩa ũikare strong. Ndĩ strong biũ. Njugaga mũndũ eyũmie ta kahuno ka ndengũ. Nĩguo. Kahuno ndengũ nĩ koragwo na gatengũ keho gatahĩaga no ndũngĩkamenya gakorwo karĩ o rangi ta ya green o ta ici ingĩ. No the difference between ndengũ ĩno na kahuno ka ndengũ nĩ atĩ gatihĩaga. Ona ũngĩruga na pressure kuka. Koguo na wa rĩmwe korwo na pressure hana atĩa. Don't give in. Ndũkagĩe na gwĩtigĩra tondũ Ngai hamwe nawe. Na Ngai nĩ endete andũ arĩa meyũmagia. Nĩguo. Yes. Rĩu rĩ ndĩrenda mume. Nĩguo. Na ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra. Nĩguo. Na services cikoragwo ci free of charge. Nĩguo. Ona tũngĩkamuona ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twendaga tiga o mahoya. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũma mũthuri ũyũ onekane na Ngai ahonie mũkũrũ. Nĩ ekũmũhonia tondũ no ohonanagia. Na Ngai akũhe indo nyingĩ cia we na family yanyu yahota kũhota kũnyitĩrĩra maũndũ ta macio. Ũndũ ũmwe atũhe ithuothe. Githĩ tiguo? Ngai amũhe indo. Nĩguo. Life scheme nĩ areka kuuga atĩ Ngai ũrathime mũndũ ũmwe wa family. Tũtikugua oigaga narĩ ũmwe no ndakiugaga ũmwe andũ nĩ marathimwo tondũ thĩno na nĩguo tũmaga andũ mamenane. Nĩma. Andũ magĩthara na irio. Nĩguo. Na andũ magĩthara na resources. Thĩna nĩguo tũmaga. Koguo Ngai akũrathime mũthiĩ wega. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyita riboti njega wanjĩra mũkũrũ aikaraga ũkũrĩa kĩrĩa. Mũkũrũ Gatũndũ. Niĩ na niĩ ngoragwo Nairobi. Gatũndũ wanjĩrire harĩa hetagwo Mũthũrũmbĩ. Ngai arao marathima andũ a Mũthũrũmbĩ mũgeithĩke inyuothe. Na nĩ tũrĩgĩcemania hĩndĩ ĩmwe ndĩ mũciari matũũra mũno nĩ thiaga wĩra nĩ ũtũmaga nyumagare kũndũ kũingĩ mũno. Nĩguo. Rĩu ithuĩ nĩ ngatho tũgũcokia nĩ ũguo mwatũnyitĩrĩra. Na tũhoe Ngai ateithie nginya arĩa angĩ morĩirwo na makorwo nĩ hinyarĩ. Monekane. Na monekane. Thank you so much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũndũ ũmwe. Twacokia ngatho. Asante sana. Rĩu mũkumĩra oro hau na kanda ĩno nĩ yagĩka wega nĩ gũka gũkũrehe. Mũndũ ũgwĩtwo Kamũirũ. Thengi mũno nĩ kũrehe kanda ĩno. Mũndũ nĩ ndakũgĩa na aratatia aingĩ monekaga kaingĩ andũ monekaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thigũkũ. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩa nyama makĩnyuaga no kwagĩa thĩna nĩguo cokaga kũmenya mũrata nũ. Nĩma. Rĩu kanda ĩno nĩ mũrata. Nĩ wakwa wa mbere. Hakitakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ndacokia ngatho mũno makĩria. Thank you. Asante. Aya ndĩrenda rĩu tũthiĩ twĩreherwo andũ acio angĩ wakinya hau ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui ũnjĩrĩre andũ acio angĩ maingĩre next. Thank you. Rĩu no tũthiĩ toro na mbere na ũtige kwĩhitha tunakuona. Rĩu na nĩguo twatigĩrĩire Stacy kana kega nĩkĩ? Tene Saitani. Na Saitani angĩigua honoke mũkaigagĩrĩra ũ? Ni Shetani. Mũrarĩ nake kũ? Okay, mlikuwa na yeye wapi? Sikuwa na yeye. Ananiandama tu. No, okay. Ndũgagĩcoke rĩrĩ kũgera tũkona tũrĩa akoragwo. Twĩ hamwe? No wĩ sawa? Nĩ akũrekia? Akũrekirie thaa cigana? Kana mumanĩrwo na ũreteithũrire rĩ? Ũmũthĩ 7K. Haya, ni sawa. Nĩ ũgeretie. Anyway, karibu sana. Tiga no hau nĩ hau ũguo ndũkoragwo wĩ mũndũ mũru, koe mũndũ mwega. Aya, no tũgũthiĩ oro na mbere. Na kĩrĩ kĩndũ agĩkũnengera ũgĩtũrehere. Okay, ona tutikwenda. No wewe wĩna kĩndũ wakĩndehera. Aya, sawa. Karibuni sana. Amarĩtwo wĩtagwo atĩa? Amarĩtwo njĩtagwo Martin Ndung'u. Martin Ndung'u. Wa Gĩtaũ na Ithĩra. Ndung'u. Ũyũ ũngĩ nake nũ? Njĩtagwo Ken Ngigi Gĩtaũ. Ken Ngigi.
wa Gitau na Waithira. Muri anyina omwe? Turi anyina omwe. Muri anyina omwe no wacamũkire mbere? Nĩ niĩ ndaumire mbere. Ũyũ ũngĩ rĩu nake ũguo kahora? Kahora kahora. Mumĩte kũ? Tumĩte itũra rĩtagwo Gĩtarũ. Gĩtarũ. Stage ya Kanjerũ. Ha Mũgunyo. Ha Mũgunyo. Matũra macio ndanakorwo nĩ ndakoretwo thĩinĩ ngĩambĩrĩria karia yakwa. Matũra mau ndanakorwo mũno. Wanakorwo ha Mũgunyo? Irio yo tũkoima hau ũguo tũgathiĩ nginya Nderi ũguo. Rĩu karibuni sana. Kenyambe njuge nĩ thaa 2 na ndagĩka 6 nĩguo tũcokererie. Haya, ndagĩka 30 seconds, no, 10 seconds tũcoke. Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Bugwame thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Boost ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. All right, thank you so much. Nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria o rĩngĩ na rĩu twĩna andũ aya maumĩte harĩa Gĩtarũ na magĩũkĩte gwetha ũmwe wao. Mũkĩte gwetha ũ? Sorry? Tũkĩte gwetha Paul Kĩrũrĩ Gĩtaũ. Ũcio nũ harĩ we? Ũcio nĩ brother yakwa ũrĩa ũnjokete. Kĩrũrĩ Gĩtaũ. Ũcio nĩ brother yakwa ũrĩa ũnjokete. Kĩrũrĩ orire rĩ? Kĩrũrĩ orire mwaka wa 2009 February. Haya, orĩire kũ? Okay, aumire mũciĩ. O Gĩtarũ? O Gĩtarũ. Agĩthiĩ gũkĩmatha ũboco. Ndacokire. Kaingĩ ethagĩra kũ? Kaingĩ ethagĩra handũ hetagwo Thĩrũ. Thĩrũ? Nĩ wa gũciarwo rĩ? Nĩ wa gũciarwo 1984. 1984. February. February. Na warĩ mũndũ mũgima? Arĩ mũndũ mũgima. Nĩ arĩ na family? Ndarĩ na family. Alright. Kwa ihinda rĩu. Rĩu rĩ nĩ arĩ ora rĩngĩ mbere ĩyo? Aca ndarĩ ora rĩngĩ mbere ĩyo. Ndarĩ ma mũciĩ agathiĩ. Tuona nĩ twarĩ na thimũ. Andũ nĩ marĩ na thimũ. Nĩ marĩ na thimũ. Tondũ thimũ ngwĩciria ciokire mwaka wa 2000 na 2001 2003. Nĩ arĩ na thimũ? Aca ndarĩ na thimũ. Okay, mũciĩ gĩkĩ gwathire? Okay, hatirĩ ũndũ mũru wathire mũciĩ. No ũrĩa mũndũ oimaga ũkaumagara. Na nĩ o kawaida ndathiĩ gwetha? Ndathiĩ gwetha. Akaya kwa gũcoka. Ndegũcoka hwaĩ-inĩ ũgeciria rĩngĩ no ngarathire kwa best kana rĩngĩ cerehe. Mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ ndanoka. Ndanoka. Andũ makambĩrĩria kũũria Kĩrũrĩ rĩ? Hai. Ningĩ mũthenya wa gatatũ kiumia gĩgathira. Mũgakĩona ta reke tũthiĩ harĩa akĩrutagĩra. Arĩ kĩ? Arutaga wĩra handũ hendagio thikirebu. Hendagio thibitarĩ. Mũgĩthiĩ tũkĩũria. Nĩ mwerirwo nĩ akinyire kana ndakinyire? Okay, acio matwĩrire nĩaumire wĩra-inĩ hwaĩ-inĩ. No rĩu matiamuonire mũthenya ũyũ ũngĩ. Koguo hwaĩ-inĩ rĩ nĩokire mũciĩ? Ndokire mũciĩ. Koguo we akiuma mũciĩ, koguo nĩ akinyire wĩra-inĩ? Nĩ akinyire wĩra-inĩ. Na hwaĩ-inĩ akiuma nĩguo acoke na mũciĩ nĩguo atakinyire? Nĩguo atakinyire. Na rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩ Paul Kĩrũrĩ arorire nakũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Aciari meho? Mũciari witũ maitũ nĩ arahurũkire. Poleni sana. Arahurũkire rĩ? Arahurũkire mweri mũthiru. Mweri mũthiru? Poleni. Nake baba wanyu? Aweho. Etagwo? Egwĩtwo Godfrey Gĩtaũ. Gĩtaũ, bwana Gĩtaũ, Godfrey Gĩtaũ wĩ harĩa Gĩtarũ? Harĩa Gĩtarũ. Rĩu ũgeithĩke mũno twĩna anake aku na nĩkĩo magĩũkire
tondå gå kä ragwo wathi wakå ra ongagä rä rwo kä ongagä rä rwo ngä rä a nä o magä å kä te gå kå rå gamä rä ra na poleni sana na nä njuä må kå rå ararä na matanya atä no akorwo na må riå unfortunately ndakä hotire gå kä muona ndahotire kå muona wow må rå gä two Paul kä rå rä agä korwo nä å ratå igua harä a hothe å ngä korwo rä rä ngä agä korwo wathire kå ndå kä maica magä kå rehe igå rå no nyende å coke na må ciä kana å coke na må ciä na ndå rerwo atä å coke agä korwo kå rä o rä nä kuo renda gå ikara no nyende wä yumä rie andå anyu mamenye wä ho kana tiguo Ken ndarä ria your brother. Okay, my brother Paul Kiruri, nä tå ragå batara ä tä kä ra gå coka na må ciä kå ngä korwo hihi he må ndå wakå hä tä irie kana he kä ndå gä a kå rakaririe ngoro yaku ä kä inama nä tå herete handå-inä ha aciari aitå ona brother na sister witå ä tä kä ra tå gå coka na må ciä wä yumä rie nä getha tå menye harä a å rä nä getha ngoro citå cihorere. Our uncles othe barä ya kä rå rä nä magå batarä te tondå nä makwagä te kwa ihinda iraihu na nä å rendekana å coke må ciä tafadhali o harä a hothe å rä tuä ka wa kwä yumä ria. Alright, må ndå gwä two kä rå rä wä yumä rie må ndå gwä two Martin mwä re o kiugo kä mwe tu brother akwa kä rå rä nä twagwä taga Man PK harä o rä rä wä yumä rie kana å gä twä re nä horä tå ke tå kuone nä getha ngoro citå ikä horere na tå gä tuä ka wa gå tirithania må tå rä re-inä å yå wä yumä rie tafadhali bro. Alright, må ndå å gwä two bwana kä rå rä wä yumä rie na ndä ra kwarä ria na mbica yake nä were harä a thutha tiguo na ndä ra kwarä ria kä rå rä na andå arä angä othe njamba njethä iria ciaino imagara igathiä ciä kå ndå irä rä ngä maå ndå mathire makäaga gå ikara å rä a mwendaga na nä må koragwo mwena thoni cia gå coka na må ciä kana kå igua hinya gå coka na må ciä tugire thoni cia rå me ikoragwo igoti kana tiguo nä guo gå tiramakane nä atä gwathire coka na må ciä må ndå nä ambagä rä ria rä ngä na east or west na andå aya må thenya wa må thä nä magä komire tondå aya marokire gå kå tene må thä githä Saturday nä må gä koma komire no rä u handå wa gå komakoma må kire gwetha mwana wanyu andå arä a mangä aga toro nä tondå waku kana nä tondå wanyu nä aya må ciaranä irwo nao na kana aciari anyu koguo aikorwo kä rå rä no ranjigua kana Man P please coka na må ciä rä u rä ndä na må cokera må ciä må thiä må ngeithä rie mzaä må mwä re twä conjo na tå tirä na å ru na twanjä rä ria wä ra na services citå ciheanaga free of charge ta kambuni ya Media Max Kameme FM Kameme TV Ngai amå rathime ona we akå rathime må ramaniarä na mwä ke wega må ngeithanie mwacoka na kå rä a. Thank you so much. Sasa thank you. Aya ino nä tabarä ya njanjo na rä u ngä rora tha ngona nä tha 2 na ndagä 14 na tå rä ona ndagä o cigana ona må ndå gwä two Stacy wathi warora uguo wona jamu ihana igwo kå rå mu ndå kä hugucia må ndå å ngä må andå ta 40 wa mataroro rä u makinya 40. Alright, na hena ndomereri ikoretwo ikihunja na uhoro wigie riera riria rigukorwo rikiri kuo na negukorwo ati negukorwo kwena riera ihehu muno mundu gwetwo Stacy guku bururi wa Kenya na kuna phenomenon neretwo negukorwo gikororera oro riu na ugatuika heho ni gukorwo ikiri kuo na njira nene muno ati riua rikoragwo 90,000 kilometers away from the sun. No riu thene gukorwo ati haraihu raihu igukorwo 150,000 kilometers away from the sun.
Koguo nä tå ra expect temperatures cikorwo ciä thä kidogo. Ote chano amesema hataoa sasa ni sawa. Leo we ore kana we nä kå hikania chano kana nä atä å gwä ka you better be safe. Koguo acoka heho yathira å gacoka wä ke atä a heho yathira å gacoka uge atä a ate hii familia yetu walisema hawataki Mukisi ukamwera ni one time. Okay, it's okay. Na phenomenon etu atiriri aphelion phenomenon. The earth will be very far away from the sun. Koguo niĩ nĩ kũmũhe ndamũhe ũhoro nĩguo gũkorwo gwĩ kũhehu kuma thaa ici nginya hĩndĩ nginya mweri wena na gũkorwo gwĩ kũhehu mũno maitũ ingĩra. Koguo Charo we nĩoiga nĩ kũhikania agĩikaranga rĩu heho ĩrĩa ĩgathira amwĩre nĩ one term aimagare. No ganie ndakũhe ũhoro koguo ndũkanoige niĩ ndiakwĩrĩria kwerwo the earth will be away from the sun more than 150 million kilometers. Koguo gũgatuĩka nĩ gũkũheha mũno. Koguo kĩndũ kĩa mbere mũndũ egũrĩre kamũrengeti kaũngĩ tũ jacket you keep warm na ũkarĩa ũkahũna. Na rĩu Charo akiuga we kũringana ũrĩa ona nĩ akũhikania. Harĩa Kamae Johnson Ngatho Tamaka nĩ jacket maheire nĩ ndĩigua hoteo gũkũhe ũguo ũgakua ona gũtiambĩrĩirie ũgakua jacket na ũkarĩa wega ũkahũna na rĩu maũndũ macio mangĩ nĩ ũguo irio njega no ti mboco rĩu na nĩ mboco nĩ yaheo rĩtwa rĩtarĩ rĩega mũno rita rĩrĩ na ndona macini yakia ta mũtune na rĩu siasa kwĩna siasa cia mboco na rĩu ningĩ ndonire nĩ kũrathũkire mũno he andũ rĩu ndigwĩciria kana andũ nĩ megũgĩtĩkĩra mboco rĩngĩ tokorwo nĩ kĩrĩa kũrĩa kũngĩ kũraheanwo indo kũraheanwo ũboco gũkũ gũkaheanwo mboco. Do you get the difference? Ũboco na mboco kũraheanwo ũboco kũrĩa kũngĩ gũkaheanwo mboco. Rĩu ndikĩonete ũgĩthire tahe ndagĩka o igĩrĩ njokererie. Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa nyumba. Huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na agao. Wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa. Amechafuka kupindukia. Ukimwangalia unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Gũcera wa bũrũri kwagĩrĩire gũkorwo na gĩkeno hatarĩ kũgiĩka nĩ ũndũ wa ũcenjania wa mbeca. Na nĩkĩo bengi ya KCB marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. To nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Cera rũhonge ruothe rwa KCB kana rũrenda rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ũngĩaka mũciĩ waku kũndũ kwĩna maĩ, thitima, barabara njega na nĩ gated community. Adam Capital nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno ĩrĩa nĩ Zuri Springs mwena wa Juja kũrĩa marendia broti cia 50 by 100. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Governor Irungu Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June. Kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na network na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County.
Meketa County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuria andikithia ta delegate urahihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shirigi giri komitu. Muranga Investment Conference 2025, unlocking Muranga as an industrial hub. Rocio Ruito, okireherwo ni Dekan College of Hospitality and Beauty. Jitagwo J.N. Gasegwa kuma Dekan College. Ndoko rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kabũri gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaingatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ. Tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akũhete opportunity ya gũthoma. Ĩtĩkĩra tu gũthoma o gĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ ona kana ĩtatũ kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩa kinya. No abohe mũciari thayũ no mũtĩe. Dekan College. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkariganĩrwo nĩ marĩa aneka. Ithuĩ ta kameme kayu ka mũingĩ tũnyitanĩire na Evangelist Lucy Wangũnjiri nĩtũrakũria ũnyitanĩre na ithuĩ tũgĩcokia ngatho. Ni Sunday ya mweri 8 June 2025 haha Fig Tree Gara City Primary School. Nĩ mĩaka 25 ya ũmemerekia wa kiugo kĩa Ngai gũtongoria mahoya ma bũrũri na gũteithia andũ kuma moritũ-inĩ maingĩ. Nĩ kiumia mweri 8 June kuma thaa mũgwanja harĩa City Primary School Gara Fig Tree. Nĩ igongona inene rĩa gũcokia ngatho na rĩa mahoya na kũingĩra nĩ free. Mũrĩmi wa ndengũ, mboco, njahĩ na mĩthemba yothe ya mboga. Hihi nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ tũtambi ta ũme, twĩhuruta twerũ nĩtuo white flies na tũgunyũ tũrengangi mĩmera nĩtuo cutworms. Wĩtheme na mathĩna maya ũrĩmi-inĩ waku. Wona wahũrana na tũtambi tũtũ tũthumbũri ũkĩhũthĩra ndawa njerũ ya Cyclotron ĩrĩa ĩrĩ na hinya maita maingĩ. Dawa ya Cyclotron ithondeketwo na ũtaaramu mũnene nĩguo kũnina ũme mũirũ ndengũ-inĩ hau. Tukania mililita 10 cia Cyclotron harĩ lita 20 cia maĩ na ũhuhĩre mathangũ-inĩ na njĩra bacĩrĩre. Cyclotron ĩninaga tũtambi tuothe twanangi ĩtegũgũthũkĩra we mũhũthĩri ona kana irio iria ciumaga mĩmera-inĩ ĩrĩa ũrahuhĩra. Cyclotron ĩroneka nduka-inĩ cia Agrovet hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Thoma motaro wega. Osho Chemical tunakuwa na wewe. Cyclotron ni kĩboko kĩa igunyũ. Twacokereria na rĩu nĩ gũthiĩte nĩguo nĩ nyendaga mũndũ wothe ũkire gũkũ kwa njanjo ainũke tũmũrĩkĩirie. Na ũrenda ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ mwena ũrĩa wa mũtumia ũgwĩtwo Penina Mũrugi ũraumĩte Kiambu agĩtwĩre okĩte gwethagwo. Na ngakĩona message ya rĩno mambĩrĩria kũnyandĩkĩra ũhoro wĩgiĩ ndeto cia mboco. Ndeto cia mboco nĩ irarehire nĩ irahiũhirie ciande mũno wiki ĩrarĩ ho na gũkĩgĩa andũ megũkĩhana ta megũkĩrumana na makĩrumia arĩa angĩ makĩgwetania na aciari ao. That is unacceptable. It is unacceptable. Tũtingĩtĩkĩra ũhoro wa mũthemba ta ũcio. Watua niĩ okorwo nĩ ũkwenda kũdeal na niĩ deal na niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe. Haya, thank you. Twaheo rĩu koguo nĩwe ũkongagĩrĩra 0. Thank you. Thank you. Hau nĩ hega. Onake. Nĩ atirĩ thĩna. Onake nĩ okire onokorwo nĩ aterethire. No sawa. Rĩu rĩ na maica no make. Na nĩtũkuga ũhoro wĩgiĩ mboco nĩ irahiũhia ciande na andũ angĩ marenda kũruma your mentor. Na kora no ndeto ĩyo nĩ ĩrandirirwo nayo twarĩ Russia rakĩndire na kĩndũ gĩgwĩtwo Ukraine decisively. Ndahũthĩra gĩthũngũ kĩega. Na
Nĩ ndĩrageria na ũhoro wĩgiĩ siasa icio nĩ ndona andũ maroiga ndona message igĩũka andũ maroiga rĩu akorwo kũrĩa kũngĩ kũraheanwo akorwo ti nduthi akorwo ti oni ikĩheanwo ithĩi mĩtũngi ya iria oni nginya kwĩna ngari na trolley rĩu ngwĩciria gũtirĩ mũndũ wandana wake mwana wandana wake na wa mũgongo rĩu ngwĩciria na gũkũ central rĩu ngwĩciria andũ onao magĩkĩheo indo ta icio nĩ wega andũ agũkĩheo mboco na nĩ harĩ karwĩmbo kainagwo atĩ twaheagwo mboco irĩ mboca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ rĩu gũtirĩ ithuĩ gũkũ mũrima gũtirĩ rwĩmbo tutakoragwo naruo or every circumstance nĩ tũkoragwo na rwĩmbo anyway ndeto icio mũkaheo nĩ mũndũ gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua rũcinĩ mũthenya wa Monday kuma Monday no mũthenya wa rũciũ tũgakorwo kũrĩa PBB meni ũgathiĩ will you be there yes will you be streaming kana ũgakorwo wĩ kairĩtu rĩu kĩhoreithĩtie harĩa guest tũgakorwo kũrĩa PBB kwa Wangũnjiri nĩ anniversary ya 25 years na tũgakorwo tũgĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ ũhotani wa Ngai mĩaka 25 ti mĩnini ona hĩndĩ ĩyo Stacy ndaciarĩtwo ũtungata wa Wangũnjiri rĩrĩa wanjĩrĩirie gwa kameme kayo ka mũingĩ ona PBB koguo tũgathiĩ gũcokia ngatho mũthenya wa rũciũ koguo rĩu ũgoka na ũgoka wĩna spare ya iratũ twaraba tondũ tũkaina mĩthũ ĩrege nyama na nĩ harĩa handũ hegwĩtwo harĩa City Primary School kũu thĩinĩ nĩkuo tũgakorwo kwambĩria thaa 7 no ngĩgĩũka tene tũgĩthome atakĩrĩ na ũru koguo nĩ ndamũnyita ũgeni inyuothe on behalf of Wangũnjiri and PBB Ministries na ithuĩ mbũtũ yothe ya kameme tũgakorwo twĩkuo nĩ kũrĩ amwe maraiga makarara kuo rĩu mekũrara hau taũni ta Gathuki mũndũ makarara hau nĩguo gwakĩa no gũkĩra no ũngĩ ũroigire rarara Gathuki DJ na ũngĩ nani ũraigua ngiuga aya ũguo wagĩtuĩka nĩguo nani ngagĩka tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ maitũ rĩu rĩ Penina Mũrugi nĩ ũkire gũkũ kwa njanjo ndona wĩna andũ maigana ona mokire gũkũrũgamĩrĩra aya nĩa twĩ nake mwanake nĩ mwanake wa kũrĩa Kĩhinganda akĩageithania we mwega ndĩ mwega ũhoro waku wĩtagwo amarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge wa Kariũki mũtumia ũyũ twĩ nake haha nĩ mami we nĩwe gũtuĩkaga atĩ wahingire nda niĩ nĩ niĩ Kĩhinganda no kuoya cabi no gĩte gũtikoime ũngĩ no wagĩkire wega ĩyo nĩyo meaning ya Kĩhinganda mathiaga makahinga na makoima na indo iria ciothe rĩu kũngĩgakorwo nĩ harĩ kamũndũ kangĩ gakoima irathimo cia tũmũrũ makoima koguo we expect you ũkorwo wĩ mũndũ ũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre mũndũ mwega mũno mũndũ very strong mũndũ very resourceful tondũ waimire na indo ciothe koguo gũtirĩ kĩgiria kĩa we ũtuĩke mũndũ very successful thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩtiguo nĩma rĩu we nowe ũngĩte we mwenyewe otherwise gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ na rĩu rĩ mũkũrũ akwĩrire mũke gũkũ kwa njanjo na mũka gwetha ũ tuoka gwetha brother yakwa etagwo Michael Ng'ang'a Kariũki orire 2001 okay orire kũ tumĩte itũra rĩa tumĩte Kiambu itũra rĩtagwo Rũthirũ-inĩ koguo orĩire Rũthirũ-inĩ orĩire Rũthirũ-inĩ hĩndĩ ĩyo tũigana nĩ mwaka wa 2001 aiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka nĩarĩkĩtie thukuru kana gwathiaga atĩa thukuru ndarĩkĩtie nĩ atigĩte alright na agĩkĩũra nginya ũmũthĩ ũyũ kumania hau tũtirĩ twamuona no harĩa moiguaga mũhuhu kaigua nĩoneka kũna mũgathiĩ mũkamwetha no mũtikũmuona andũ nĩ gũthiaga kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio maitũ ngakwĩra pole nĩ tondũ mũndũ gũthiĩ na mũtinagia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo closure muge atĩ mũndũ nĩ gũthika nĩ gũkua arakuire twathika nĩ ũndũ ũcio mũndũ nĩ ahingaga na ũgambĩria kũhili rĩu nĩ ũkoragwo kũigwo na kĩagago mũndũ gwĩtwo Michael nĩ agoka kana ndagoka ningĩ wathiĩ ũkona tarĩ we wona ningĩ tawe wona kairĩtu nawe ũyũ mwĩnake no na harĩ we Ni shosh. All right. Sawa, karibu sana.
atiriri riu mundu gwitwo Penina uyu ri na he kana kangi ningi unjirire korite Asista koyo ati anaitwa nani mwenye alipotea? John Murugi. John Murugi. John Murugi. Leo no metamukire andu ana ithuĩ rĩu nĩ tofauti. Leo metamukire itu na yao tondu ithuĩ twathomaga A E I E O U O na tukire oku na leo ithuĩ nĩ tukire mathĩna macio ma chida ya matamchi tukoragwo nayo but tukire horo wega. Leo rĩ John Murugi orire rĩ? On Thursday. Aiganaga atia? Ena miaka 14. 14. Athomaga ku? St. Anthony's Kiambu. St. Anthony? All right. Rĩu rĩ nĩ karĩ kora rĩngĩ kairĩtu kau gacista gaku? Gatirĩ kora rĩngĩ? Rĩu ũrona tarĩ kĩ? Unaona kama ni shida ilikuwa nini? Hakuwa na shida juu alitokea shule na akakuja akafanya homework. Na ndio ule sasa mwalimu akapiga simu akasema amepatikana anabeba juice shule na wafai, so tukaenda tukamkataza tukamwambia haufai kubeba juice, wewe ukitokea shule utakuja ukunywe. Sasa yeye akakasirika, alitoka tu, tulikuwa tumeketi sisi sote kwa nyumba, alitoka akabang mlango around saa 1. Shosho akasikia venye mlango imebangiwa, akatuita, tukaona yeye peke yake ndo yuko kwa nyumba. Nikadhani labda ameenda kwa duka, nikaenda kumwangalia tukapata hayuko. Ndio tukazunguka tukamtafuta. Mama fulani akatuambia alimuona kwa amevaa short ya red na jersey ya red ya Man U. Na leo ule okay, alikuwa form grade 8. Grade 8. Grade 8. All right. Mimi nataka tu muongeleshe, umwambie uko hapa, arudi nyumbani. Naona kwenye yako si safe. Na mwambie hiyo maneno ni maneno tu simple. Isifanye apoteza maisha yake. Hebu muongeleshe. John Murugi, kwenye kote huko ni mimi sister yako Elsie. Tumekumi sana nyumbani, rudi, hakuna mtu ako na shida na wewe. Hiyo ni makosa tu kidogo tungesolve na hiyo maneno ishe. Rudi nyumbani, shosh, ako na stress, sisi wote, mam kwenye yako ako mbali, anashtuka, ako na stress, kila mtu, hakuna mtu anapata usingizi, hatuna amani huko nyumbani. Tafadhali kama unanisikia, ama wewe tu uko hapo na umemwona, ama wewe ndio uko na yeye, tafadhali mrudishe nyumbani. All right. Thank you. Na waruta wira mwega. Shosho. Tera junior mwere soka muci. Aka nige kuigwe kanjega. Kauni kararia. John Murugi. Nĩ ndagũthaitha mũno ndĩ cũcũ wanyu June. Ũcoke mũciĩ. June gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nawe. Na June nĩ ngwendete. Ndagũthaitha tu. June nĩ ndĩ mũrwaru. Ndagũthaitha tu ũka mũciĩ. Nĩ tũbatarĩtio nĩwe June. Tũtirakoma ona tũtirahota nginya kũrĩa. Ũka tu June twagũthaitha. Gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna. Mama wanyu matirĩ na thĩna nawe. Na nĩ ũrona ũrĩa nginya mamu wanyu June ndarĩ na thayũ nĩ ũndũ waku. Ndagũthaitha tu June. Ũka tu mũciĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ June. Ũka. Nawe ũngĩkorwo na June. Ndagũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ũrekererie mwana ũcio. Ũmũrehe thĩinĩ wa mũciĩ. Kana ũkĩmũtware borithi ya Kiambu nĩ tũkũmũgĩra kuo. Tu ũmũrekererie. Oke mũciĩ nĩ tũbatarĩtio nĩwe. Na weka ũguo Ngai no egũkũrathima. Thank you. Na nĩngwenda gwĩkĩra mũkana njũĩ atĩ gũkorwo na mwana ta ũcio ũtarĩ na gĩbandĩ nĩ kuga ũru no wonio mwaki-inĩ watho nĩ ũgirĩtie. We uko na ID? Yes. Rĩu ũyũ wĩ haha, rĩu nĩ mũndũ ũngĩtua matua make na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. No ũcio akoragwo mu protect nĩ thirikari. Kwa hiyo wĩna mwana ta ũcio, please mũrekererie ĩkĩcoka na mũciĩ. June mahali huko rudi nyumbani. Shosho. Mwanake ũyũ nake ũgwĩtwo Michael ndũkĩmwarĩrie. Na Ngai akũhe hinya. Na roho ũcio ũrathiĩ kwanda mabamĩrĩ ĩyo ya andũ kwambĩrĩria kũũra nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Michael Ng'ang'a. Michael wĩ mwana wakwa wa kerĩ.
na no umire oro uguo muci ugithie ugitutiga Michael haria ungikorwo ri ndaguthaitha Michael uigue mugambo wakwa ni nduramona baba wanyu ni ahurukire nie ndiho uke tu Michael ori ungikorwo hana ori ungikorwo tari uke tu Michael ni tubataririo niwe uke ni turirite miaka mingi miaka 21 Michael ni tubataririo niwe itikira tu kwiyumiria kuri ungikorwo ri ona ngioga fea ya guka Michael no ukombe oga ukugwa kameme kayo ka muingi tukugire kuo Michael ndanauga ni nguka guku na mahinda makaga ngarigwo ni uria nguka na tondu mahinda ma nimo ma Ngai Michael ndaguthaitha tu ndaguthaitha ndi mamu wanyu ndinyihitie angikorwo ni ndakuhitiirie ndahoya urekeri uria umaga na kwi Ngai angikorwo baba wanyu ni akuhitiirie ndahera mehia make irima na nigetha ucoke thiini wa gikaro giakwa Michael na tukaheana mwihoko kuri family no ate Ngai no gutuma ciana ici cioneke na kaire tugagetagwo June murugia gikoni uratoigwa please shoshu uko hapa your sister your uncle mamu wanyu ndari na thayo maane maundu manini murugwetwo Michael Ng'a Kariuki please na bica yake ni wera iharia kwana mamu wanyu arakwira arakuhe nginya agakwihe ndeto akwira baba wanyu ni akwire coka na muciĩ we Ngai wonaga hitho-inĩ kũrĩa ithuĩ ũtangĩhota kuona we nĩwe ũkũrĩa ciana ici irĩ twahoya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũreke ciana ici cioneke marĩ agima giria mũtumia ũyũ wa ndigwa maithori we ugaga nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa na ithe wa ciana cia ngoriai mũtumia ũyũ e haha agĩkũrĩrĩra Ngai ko tangĩreka ciana ici icoke na mũciĩ mũtumia ũyũ ũmũhonie mũtumia ũyũ ũtũme akenererũke rĩngĩ ũmũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka ya gũkorwo mũtumia ũyũ nderĩga gũkenererũka Ngai ko tangĩmũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka maita maingĩ nĩ tuonaga atumia ta magĩthiĩ ũguo tũgacemania nao tũkona ta me okay but they are not okay marahĩtũkĩra maũndũ mararũa mbara nyingĩ mũno no nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai witũ nĩ onete kĩrĩa nyina mũndũ gwĩtwo Penina Ngai rĩ nĩ onaga nona tha ici Ngai nĩ agũkũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka wĩrĩga gũkenererũka rĩ ndirega tondũ tari mũirĩtu ũrĩa marũmanĩrĩire na Michael nĩ arapacire December ĩno 27 rĩu niĩ ndingiuga njĩrĩga gũkena rĩ tondũ pole sana Ngai kata gĩkũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka ndĩtiguo wow Ngai ũcio heanaga gĩkeno gĩa gũkenererũka arotũma ũgĩe na gĩtũmi gĩa gũkenererũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ njũĩ tũkuona ciana ici nĩ njũĩ ũthiĩ na wĩtĩkio ũmenye atĩ wikendi ĩno Ngai nĩ ambanĩrĩria nawe Ngai nĩ ambanĩrĩria na kĩsi yaku fairo yaku nĩ amĩoya nĩ agũtiga wakenererũka
Riu ri muthie wega. Ni njuge Ngai no agutuma twanirie. Tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa ciana icio. Amen. Mahe maandiko moigaga he will give you double for your trouble. Ngai akuhe double ya mathina maria mothe ugereire. Gituguo. Aya Stacy. Eke aya moimei. Aya, Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Twacokia ngatho. Amen. Ngai amurathime. Amina. Akameme giture. Amen. Ture. Amen. Stacy, ino ekoragwo iriku? Ino? Si. Oh. Naki. Tukiugia ati. Kana ne Tumemove haubi. Oh. Aya. Nani njĩtagwo Wairimu. Ndĩ tata wa Maina. Ũcio tũretha nĩ my sister. Maina? We mwega? Ndĩ mwega. Maina ũ? Ndagwo Maxwell Maina. Maxwell. Aya, rĩu rĩ? Umĩte kũ Maina? Niĩ njikaraga Karatina. Gwa Stacy? Okay. Wanjĩrie kwanyu nĩ Karatina? Merere. All right. Koguo we wĩ cousin ya wa Munyoro? All right, sasa. Maina? Ũka gwetha ũ? Ũka gwetha mũkũrũ. Etagwo ũ? Etagwo Lea Wanjirũ na brother akwa ũrĩa mũkũrũ. Lea Wanjirũ. Na magĩthiĩ na brother? Eka ũndũ wa gweta brother ũrĩa mũkũrũ? Etagwo Daniel Mũthee. Lea Wanjirũ no mamu wanyu? Na mathire na your brother? Nĩguo? Kana nĩ atĩa nĩ nĩtaranyita? Reke ndĩ clarify. Mathire na kairĩtu gake ka last born getagwo Lilian. No Daniel Mũthee nĩ brother yoyo ũrĩa mũkũrũ rĩ, athire kivi yake pia. O nĩ ndanyita. Koguo Lea mathiĩte na kairĩtu getagwo atĩa? Lilian. Rĩtwa rĩu rĩngĩ ndĩraririkana kana nĩ Nyagũthi kana nĩ Nyambura. I think nĩ Nyagũthi. Mathire mwaka ũrĩkũ? Hau ndikũririkana wega no nĩ gatagatĩ-inĩ ga 2011 na 2013. All right. Na Maina akĩrĩ o mũnini? Arĩ mũnini. All right. Na rĩu rĩ Wanjirũ wanyu rĩ athire nĩ ta kũhika kana nĩ ta kĩ? Hau nĩho tũtoĩ wega tondũ anakorwo hihi agakiuma mũciĩ agathiĩ na agathiĩ akahika agacoka rĩu tũtingĩmenya harĩa athire rĩu athire atĩa. Oh, it's okay. Andũ nĩ moraga. Lea Wanjirũ agĩkorwo nĩ ũratũigua kuma handũ hegwĩtwo handũ hetagwo? Gwitũ nĩ Ihwa. Ihwa. Nyĩrĩ na ĩrĩ Mũkaro location. Ihwa. Mũkaro. Mũkaro location. Okay. Mũndũ gwĩtwo Lea Wanjirũ kuma Ihwa Mũkaro location Nyeri. Mĩaka-inĩ yake 2011 2012 ũguo nĩ wathire na nĩ warĩ na kairĩtu getagwo Lilian mwathire na tũtikĩũĩ kũrĩa mwagĩthire nĩ tũrakĩmwetha na rĩu rĩ nĩ wagĩtigire kamwana getagwo Maina Maxwell na rĩu Maina Maxwell nĩ mũnene na your brother ũcio etagwo atĩa? Etagwo Daniel Mũthee. Daniel Mũthee. Orĩte mbere ya mamu wanyu kana thutha? Okay, 2013 niĩ no njugire orire hau 2013 tondũ nĩwe worire mbere kana mamu wanyu? Reke tuge nĩ ihinda-inĩ rĩmwe tondũ nĩ ta mbere hanini kwĩ nyina na magĩciarĩtwo marĩ aingĩ. Aigana atĩa Daniel Mũthee? Aiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Nĩ wa gũciarwo rĩ? I think nĩ wa 1990. Koguo arĩ o mũndũ mũnene. Nĩ mũndũ mũgima ũrakoretwo athomete akarĩkia nginya driving school. Thutha wa kũmũrĩkia form 4. Daniel Mũthee nawe nĩ ũrethwo. Reke twambe tũdili na mũndũ gwĩtwo Lea Wanjirũ. Lea Wanjirũ no worire na kairĩtu gaku gegwĩtwo Lilian
na tutie kuria wagithire ni uri mwana gwetwo Daniel Muthe na Maina Maxwell na kwanyu ni haria hetagwo Ihwa Mukaro Nyeri na Daniel waku no akiurie Daniel Muthe na sikio kuria agithire riu ri eno riu ni family rona ta hurunjukanite na nitũkwenda wambĩrĩrie gũcokaniria family yaku na njĩra ya gũcoka kuria wathire kana ni kuhika wahikire kana uria gwathire coka na mucii ni mũndũ gwĩtwo Maina arĩria your mother na aria mehara thutha nĩa bica-inĩ ĩra ucio ni my first born brother maya nake na ni the late ucio ni sister yaku ucio ni sister yaku na toretha Ndũretha nĩ ũcio wĩ mũico biũ. Ũcio nĩwe Daniel Muthe. Nĩ mami. Mũtumia ũrĩa ũrũgamĩte na nguo ya white rĩ. Tiwe koguo he mbica ndĩna cokio wega ĩ. Ndĩcetetwo wega. Aya mũndũ gwĩtwo Chege cokia mbica. Good. Chege ngwenda. Ũcio kuwete kana ũcio kuwete kana rĩu. Chege nĩ hĩndĩ rĩu. Sasa ndio original. Chege. Thank you. Ucio niwe mundu gwitwo Lea Wanjiru niwe turetha na ni athire na kana getagwo Lilian yata gukorwo niko kau akuite ngwiciria ni kwa kuite. Alright, haya riu ri mundu gwitwo Maina tariria your mama mi agiko ni uranjigua mweta maritwa Lea Wanjiru agiko ni ukunjigua haria ri ithuĩ twanenehia ti uria atutigite ondu kuhoe ucongera mucii nigetha naye tugiikarania hamwe mundu gwitwo Lea Wanjiru wa kure kurugo gwitwo Ihwa Mukaro please weyumiria na wathire na kana getagwo Lilian niwe turetha na Daniel nacokire nake agĩkĩora Daniel Muthe niwe turetha mundu gwitwo tata era your sister mwire acoke na muciĩ my sister Lea Wanjiru nitukubataire na nitukubataire na njira nene makiria muno ni undu wa ciana ici ciaku kuona ni cikumicaga cikienda kumenya nyina hanaga atia nyina akoragwo amendete atia ni mangienda gukuona wothaya ni akwirireirie muno umira tukuone tu cokerera ciana ciaku my sister ni ndaguthaitha ni no nyende weyumirie Lea Wanjiru utiramakania uno gĩikaire uri mũndũ gwĩtwo Maina ndenda rĩu mũcoke na kũrĩa mũciĩ ũikaraga na kũrĩa oku niĩ nĩ gũkombora ngomborete karati na ndutagĩra wĩra kũu rutaga wĩra ũrĩkũ andĩkĩtwo kwa mũndũ rĩu ndenda mũcoke na kũu ithuĩ wĩra nĩ twawanjĩrĩria na Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega amen tukuhopu man nyarĩ nĩ ũgũtuonera andũ acio atatũ hatirĩ ũndũ ũngĩ na twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ tũkũmona tondũ na baba witũ nĩ akiraga akeyũria nĩkĩ atekire agĩrĩire gwĩka na no nyende baba witũ akorwo akĩhurũka akorwo gũtirĩ mahĩtia ahĩtĩtie baba anyu eho baba witũ eho gũtirĩ mahĩtia ahĩtĩtie na alright ndera mũthiĩro wega etagwo atĩa baba anyu etagwo Joseph Githae we kũrĩa Ihwa Mukaro rĩu wĩyũmĩrie ro ũguo ciana nĩtũkũrehe mũthiĩ wega na mũrathime nĩguo hote gũtindĩkana na acio angĩ thank you so much thank you too aya ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na mũthuri ũcio nĩ areyũria nĩkĩ gwathire aya na nĩ haimana kana karĩa tũkugaga iratũ ciakorirwo kwa mũtumia fulani na nĩwe wa postĩte atĩ kana nĩ kora atĩ nĩ kana koneka nguonete ndũmĩrĩri cigana ũna andũ makiuga mũtumia ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũheana ndeto oige kũrĩa mwana ũcio arĩ Bio. Kama kuja hapa. Kuja simama hapa. All right. Dada moke. Wewe simama. Umezima
Yes, habari zenu. Ukire mwega. Ewe wetagwo. Ikara. Todo no thikimuri. Aya. Karibuni sana. Na gwĩciria kana gatiko gĩokĩra. Wetagwo we? Jane Wahu. Tutigĩte andũ aigana? Rĩu rĩ, twatugia kĩrĩa nĩkĩo ici nĩ story igĩrĩ different. Ũcio? No aya. Aya, rĩu rĩ, wĩ mwega we? Wewe unaitwa nani? Jane Wahu. Jane Wahu. Wahu no igua Gĩkũyũ? Lakini siwezi ongea Kikuyu. Waciarĩirwo kũ? Ndioi. Ndowe, aya tikĩrĩ thĩna, orerora ũguo. Na ũguo iga kũrĩa cia ndoĩ kũrĩa ciarĩirwo, ti atĩ nĩ gũcokia ng'ara, nĩ tondũ rũgano rwake nĩruo rũgũkĩerethera. Na mena mũtumia ũngĩ wĩ haha wĩ mwega? Ũhoro waku? Mwega mũno. Wĩke atĩ rĩngĩ nake. Mekete. Rĩa mũrioro ũguo. Reke tũrĩkie naya. We utulie tu hapo Meno hapo. Aya, rĩu rĩ. Watu aiga wetagwo? Niĩ njĩtagwo Jane Wambui. Jane Wambui. Rĩu tahe rũgano rwa mũirĩtu ũyũ. Mwana ũyũ niĩ nĩ ndambĩmwambĩrĩria wĩra wa kũhũra nguo Juja. Na nĩ hũrĩte borithi matukũ maingĩ ona gwa president escort. Rĩu ngĩhũra nguo borithi rĩ. Nĩ kwagĩire na mũthigari wokire akĩmenyithia kwĩ mwana mũte borithi, mũtige borithi. Na mũthigari ũcio njatũkone mwana ũyũ nĩ ndathire raini ndiaigana kuona mwana. Mũthenya ũcio ndakomire hakiri cikwĩ mwana ũyũ. Ngĩũkĩra rũcinĩ tene ngĩingĩra raini ya borithi. Ngĩkora mũrĩa wabangĩtwo gũikara na mwana nĩ abangirwo wĩra atiga mwana hake mũrango-inĩ. Nĩ gwathuthuaga, nĩ kwauraga. Ngĩoya mwana kwĩ madam retired wĩtagwo Jedida. Tũraria ũhoro wa wĩgiĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ kĩndũ 206 hau ũguo. 206. Na mũndũ na mwana ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ wĩretwo Jane Wahu. Jane Wahu. Ũgĩkorwo he mwana ũtigĩtwo mũrango-inĩ. Rĩu ndamuoya ndathi kwĩ madam retired wĩtagwo Jedida rĩ. Nĩ arĩ na mwana wa mwarĩ waiganaga ta ũyũ. Ngĩmwĩra madam ndĩrenda ũhe nguo cia mbũgua twĩkĩre kana gaka. Tũgĩgathambia, tũgĩkahura kĩao gĩko gĩothe. Na ngĩheo nguo tũgĩkĩra mwana. Koguo in short, mwana ũyũ nĩ gũtigwo atigĩrwo mũrango-inĩ. Nĩ mwĩciragia nĩ mũĩ nũ wa mũtigire aciareke nĩ mũmoĩ marĩtwa. Akĩrehwo borithi rĩ, atigĩtwo handũ gacororo ibanda-inĩ. Na atigwo gacororo ibanda-inĩ arĩa mamuonire mamũrehire gwa cibũ. Cibũ akiuga ndarĩ na ngari itwaraga ciana gwa ciana. Ũguo arehwo borithi ya Juja nĩo mena ngari. Na hau rĩu nginyanagia hau twĩ sawa. Ndĩroria atĩrĩrĩ, arĩa matigire kana mũciari wa mwana ũyũ rĩ, twĩna rĩtwa rĩake? Tũtirĩ tweyumĩria na rĩtwa nĩ ngũmwethera. Ona rĩtwa nĩ mũmũhei. Ndoiga atĩrĩrĩ, mũciari wake rĩ, mũndũ ũrĩa wateire rĩ, nĩ oĩkaine? Ndoĩkaine. Na rĩu rĩ, muonaga tarĩ mũndũ wa kuma kũ? Gũtiamenyekire tondũ tũtirĩ twecire twaikarire nake mwaka nja. Muonaga tarĩ kamũndũ kana gũkũ Gĩkũyũ kana kana gũkũ ũguo Western ka muonaga tarĩ wake? Niĩ ndaikara na andũ mokaga makanjĩra hau ti Mũgĩkũyũ. Alright. Rĩu rĩ, koguo tũretha nyina. Tũretha nyina. Na tũroiga nĩ mwaka-inĩ wake? Kĩndũ 206 hau ũguo. 206. Tondũ arĩ na kĩndũ mĩaka ĩrĩ ũguo. Kĩndũ 25 to 6. Alright. Kama ni wewe uliacha mtoto kule sehemu za Juja, ne Juja hadu wata? Gashororo. Sehemu za Juja, Gashororo. Ukaacha mtoto wako kwa kibanda, mtoto msichana, 2006. Tuko na yeye hapa, hata ashakuwa mama. Ni msichana mkubwa, sasa si msichana tena, ashakuwa mama, mpaka amejifungua mtoto. Kama unatusikia mahali popote pale, unaweza wasiliana nasi. 2006, kama kuna mtoto ambaye ulimwacha kwa kibanda, hatutakuhukumu, tunajua mambo huwa inafanyika, please, unaweza wasiliana nasi, tuko na huo msichana hapa. Aya, kiajalie nyingine Gĩkũyũ. Aya, kwa nwe wateire mwana, kana ũgĩtiga mwana gĩbanda-inĩ, mwaka-inĩ wa 2006, Juja Gashororo, twĩna mũirĩtu ũcio na ti mũirĩtu, rĩu aretwo mami, tondũ nĩ atuĩkĩte wa kũrigitha ena kana. Please, aĩkorwo nĩwe wĩ hau twarĩrie. Mũndũ gwĩtwo Jane? Jane? Nataka uweze kuongea kwa hiyo microphone, uongelesha mama mzazi. Mwambie kama ni wewe uliniacha mahali kwa kibanda, nishakuwa mama sasa. Njoo, si unamtafuta mama? Haya. Mama penye popote huko ni mimi nakutafuta.
nataka kujua kama uko uhai, jua kuwa pia mimi niko. Kama unafikiria bado nilikufa ama niko. Nimekusamehea vitu mingi, maybe niliibiwa, maybe nilitoroka, maybe huko tayari kunilea. Na ninaelewa sahi. Na kuomba tu urudi home. Sina kitu kingine naweza kuambia. Alright, agikwana wa muciari wa mwana uyu weitha wa mutigire gibanda-ini, please riu ona ni muiritu mugima. Ni mutumia nena kana. Uko na watoto wangapi? Niko na mtoto mmoja. Huyu peke yake? Ushaolewa? Alright. Leo akiri ginya na kana, kama ni wewe uliacha mtoto 2006 kule Gashororo Juja kwa kibanda, please tuko na yeye hapa, hakuna hukumu. Mtoto mwenyewe amesema amekusamehe, please jitokeze. Akoro ninyu kana rĩngĩ nĩ mwana waku worire, ĩngĩ nĩ kũrorire, ĩngĩ ti gũtiga watigire, whatever the case. Oka. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Wahu. Sisi tumeanza kazi na tumemaliza, ama hatujamaliza, tutamalizia siku ile tutapata mzazi. Sawa? Kwa hivyo ubarikiwe. Madam, wewe urahire Wahu. Wewe wajirie witagwo Jeni Wabui. Jeni Wabui. Leo wewe urerete mwana uyu. Kana reretwo nu. Rugano rwa mwana ndamu ndaikara nake mĩaka. Ti rũgaria tĩrĩ no mũrerete. Okay, niho ngũkwĩraga nĩ oirwo ndanina nake mwaka ũmwe agĩtwarwo mũciĩ wa ciana wĩ Juja. Nĩ atũrĩte akũrĩte kuma kũu. Akinya 8 rĩ nĩguo okire moko-inĩ makwa. Alright. Kuma 8 nginya haha nĩ ndĩ nake. Koguo we nĩwe rĩu tarĩ mũciari wake. Rĩu nĩ nyina. Rĩu twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Amen. Ngai akũrathime we hamwe na rũciaro rwaku. Mgwanyu gũtikana rũciaro-inĩ rwaku gũtikanoneke mũndũ ũkũra na mĩrimũ ĩrĩa ya mũng'ong'oto ndĩkanakinye kwanyu, na Ngai akũrathimage na indo cia kũheana, cia kũrĩa na cia kũheana, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo twakĩaria. Amen. Alright, nĩ njũĩ nĩ tũkuona nyina wa kairĩtu gaka. Thank you and God bless you. Rĩtwa tũtiamenyaga rĩa kĩhaca, nĩ ni ndamuheire rĩtwa rĩu no ũkorwo he rĩrĩa ahetwo nĩ arĩa mamũciarĩte. Tondũ niĩ ndamũria ĩtagwo atĩa, ndaiguire gũtauga ngĩciria uga Wahu. Karĩ na mĩaka igana? Nĩgathiaga karĩ na kĩndũ mĩaka 2, mwana wa gwanjia gũthi na magũrũ. Nĩetanaga mama. Kana nĩ kũra mwana akĩũrire eko 2006 he mwana waku worire kana akĩiywo kana gũgĩthira gwathire. Please twarĩrie 2006 Juja Gashororo eko he mwana wanyu worire. Kuma 205 206 jaririai. Alright, thank you so much and God bless you. Dada mume nĩguo tũthesha yangĩ njanjo. Asante. Alright, na nguona mathaa dada mume rĩu. Moro wa Njuku nĩ ndĩrona atigĩtie jambo. Wewe unaitwa nani? Kwizera Abdul. Abdul. Yeah. Hiyo jina, hebu sema tena hiyo jina. Ya kwanza. Unaitwa? Kwizera Abdul. Kwizera Abdul. Abdul. Kutoka wapi? Mimi nilizaliwa Burundi. Aya. Unamtafuta nani? Ni wa kwao na babu yetu. Babu yetu alikuwa anaishi Burundi, alikuwa mzaliwa wa Nyeri. Aya, hiyo story yako naikumbuka. Alikuwa mzaliwa wa Nyeri. Lakini alikuwa Mburundi. Hapana. Ama alikuwa Mnyeri akaenda Burundi kikazi. Alikuwa anaitwa nani? Kamanja Abdalla Jokeya. Kamaja Abdalla Jokeya. Abdalla Joke. Haya, na alikuwa amefika Burundi kama mwaka gani huo? Ama miaka ya kitambo? Miaka ya kitambo sana. Wewe kama mwaka gani huo? Mi baba yangu alizaliwa 1963. 1963. Inaonekana babu yetu alifika huko mwaka 1960. 1960. Yeah. Haya, agĩkorwo nĩ kũrĩ andũ anyu mathire kũrĩa Burundi akuma mũndũ wa Nyeri ũgwĩtwo Kamanja wa Njuki, Kamanja Abdalla Njuki.
na nä mä aka ya tene må no 1960-63 hau å guo 1960 nä guo agä haya rä u haha hena rä u ciaro rwaku hena kaguka gaku karetwo Kwize Abdul kuma kũrĩa Burundi na unaishi hapa? Naishi hapa lakini si muda mrefu. Unafanya kazi hapa? Nafanya kazi. Kuna mtu tulikuwa tumekuja wote. Alafu nikajikuta nimekawia. Kwa hivyo wewe hujazaliwa hapa? Hapana. Unazaliwa kule Burundi. Haya, na guka sasa huyu babu yako huyu Kamanja alikuwa aliaga huko ama? Aliaga na baadaye sisi tulikuwa hatujazaliwa. Aliwahi kuenda kwao Nyeri. Alright. Alafu na mwaka 2005 kuna wanajeshi walikuwa huko, watumishi walikuwa wafanyakazi wa UN. Walikuwa walijua familia yetu, walikuwa wanakuja nyumbani hapa Kenya. Hapana, kwa Burundi. Tulikuwa tunaishi mkoa unaitwa Muyinga. Wa Kenya. Wa Kenya. Walikuwa wanakuja nyumbani, afu babu yetu alikuwa anaongea nao, akawatuma. Jua alikuwa mzee, akawatuma kwao Nyeri. Alright, nimeelewa. Angekorwo nĩ mũwe mũthuri ũgwĩtwo Kamanja Abdalla Njoke nĩ wa kũrĩa Nyeri County na nĩ aikaraga haya. Angekorwo nĩ mũwe mũthuri ũgwĩtwo Kamanja Abdalla Njoke nĩ wa gũciarwo kũrĩa Nyeri na he hĩndĩ arĩ Burundi na kũrĩa Burundi o ta mũtugo arume tumenyaga kuria wakinya riu kou nä kuo muciĩ na gĩthiĩ agĩkĩona na miji ya kou na magĩkĩgĩa na family rĩu rũciaro rwaku nĩ rũragwetha mũndũ gwĩtwo Kamanja Abdalla Njoke na nĩ athiĩte Burundi. Nĩ ngwenda njarĩrio andũ a Nyeri mũnjĩre nĩ Nyeri county tũtiĩ nĩ ha mũnjĩre please. Kijiji unakumbuka? Alimwambia baba yangu, alimwambia kama ni Nyeri Center. Nyeri Center. Right, okay. Andũ a Nyeri njĩra ĩrĩa tũthomerwo mohoro nĩ mohoro wa njĩra tondũ cienda thaa 3:30 na agĩkorwo mũrĩ akũrĩa Nyeri na he mũndũ wanyu wĩtagwo Kamanja Abdalla Njoke nĩ athiĩte bũrũri wa Burundi na agĩthiĩ agĩtanaherwo na family kũu. Rĩu family ĩyo nĩ ĩramwetha na makĩrĩ gũkũ rĩu kwoguo nĩ ngwenda twanĩrie nani Kwize tushaanza kazi yako na mimi najua tutapata suluhisho, tutapata watu wengi. Sawa. Sasa ningependa sasa ufuate madam. Tumeanza kazi, tutajua ile siku tutakuita. Sawa. All right, thank you. Mũndũ gwĩtwo Mora wa Njiko ũkothome mohoro rĩu tuthiĩte nginya kũndũ gwĩtwo Burundi na ũgĩtũmenyithie ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. Over to you. Tũkũrĩkia thaa 4.